Ndege ino muhiano niyo yathondeketwo ni uria wari muruti wa wira wa Esther Wanjeri akienda gukinyaniria kioneki na meririria ma mutumia uyu gia gukenda kumbukio riera-ini na ndege. Thirikari itikire nyamu iyo yume thi ati no itikire nyamu iyo yume thi na icokie mundu thi safe nu ni twagiririo ni undu wa maundu ma muthemba ucio na u ni undu wa uhoti wa mbeca ni twaremirwo gukorwo tugikira indo icio nigetha ndege iyo ihote kuruta wira. Kuringana na ciana ciake aya eri mathondekete ndege ino miaka ta 15 mithiru inde mageria mao ma kwenda kumiumbukia makiringa ihiga kuona wagiriru wayo ndwari muhitukie kana kuheo marua ni ruhonge rwa utwarithia wa ndege. Uguo ndege ino ikihingirwo wabici-ini cia komishina wa Githunguri. Nituronire ithuĩ ta family ni undu wa endo ucio wake endete ati no ende gukuo ni ndege. Turona ton hinde ya mwisho na celebration ya mwisho tureka akuo ni ndege na nokio twikire undu ucio wa kumuhe gitio kiu kia mwisho. Meririria ma mutumia uyu makinyaniirio rugendo-ini rwake rwa muthia mwena wa Githunguri Kiambu kuria family yake inyitanire na gukuithia mwiri wake kuhuthira ndege o kuma nyumba-ini ya kuiga miri yake na thutha ucio o ta uria wari wendi wake wa kwirorerwo mwiri wake ugithiururukio tauni-ini ya Githunguri ukuitwo na ngari ya goro ya gukua mwiri. Ahuruke wega na tukona tutiri kindu tungireserve kigie kuona ati ni twamuhe a warm shed off ni undu wa muikarire uria arahotete guikara na ithuĩ na tukaigua ti theru ni turirwo ni maitu witu. Guoguo gikeno kiu nikio gitumite tuone ati tondu ni ari na gikeno kia muthemba ucio na ithuĩ no twende gwika mbica teo amione tondu ndari ihinda ringi riu ni ihinda riake ria muthia. Nĩ igongona rĩrurumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kwĩrorera. History yake rĩ ĩkonania atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega, mũikaranĩrie wake na andũ ũrahanaga atĩa. Nĩ ũrĩa kuona kwagĩrĩire niĩ no njugire nĩ magĩrĩire tondũ nĩ kũrĩ matarĩ no korwo nĩ kũrio gwakwa niĩ rĩ ingĩigua mataithia arĩa matarĩ. Kũringana na family ino makauga giki nikio gitio kiria mahete nyina wao uria uratuire anyitiriire iheo cia andu ethi na kumakoria. She was very disciplinary. Akwa anataka mchezo. Shosho was very strict. Akisema amesema. Kuringana na family riu marenda muhiano uyu wa ndege ucokio kwao mucii uture ta kiririkano kia wira wa mamu wao. Thiete ki family thirikari twi hamwe nao ni undu wa gitio kiu utege handu hiyo na ndege yogikigwo no ni tukuonana uria tugwika. Ikuja hapa tuwe tukiona twaweza kufurahi sana kama naweza wezekana. Aria mekinyetie mathiko-ini maya makiuria thirikari kurimira taranda na kuhe andu ethi mwerekera wa kugunika na taranda ciao. Na andu no maraingiha na riu riria andu maraingiha maira maria mararuta no maria marutagwo tene ko thirikari no itikire gwika ta cucu ithundurire anake wira kana mbeu njithi wiraga andu anini wira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.